Nĩ ngatho nyingĩ gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ gatano ga kiumia tarĩki nĩ 28 mweri-inĩ wa gathathanwa tũgakĩhoka wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Twĩtĩkĩrie tũgũtambũrũkĩrie marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no mbere ndaya reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma matũũra-inĩ. Matemo ma mohoro matũũra-inĩ. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu hii yangu State House. Yeye peke yake ndiye hakurudi, hao wengine walirudi. Bamĩrĩ itiganĩte gũtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo makĩgerera magĩetha ciana ciao iria ciorire hĩndĩ ya mĩrũrũngano, gũkũ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga nĩ ekwandĩkĩra igoti rĩa ICC rĩthuthurie njũragano ici. We pleaded with them watuwache tutoke waibe, wakakataa. Mĩhang'o ya o mũthenya gũcokereria gũkũ Nairobi thutha wa mĩrũrũngano gũkũ onjoria 600 nyũmba-inĩ ya Sunbeam magĩthiĩ na mbere na gwetha aruna ao thutha wa nyũmba yao kũmundio mwaki. Na ithurano cia gũthura arũgamĩrĩri 54 a matinga ma macani guothe bũrũri-inĩ iria igũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ gũtĩrio nginyanagia mũthenya wa rũciũ gũkũ arĩmi makĩonania marakara mao. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ thutha wa gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, President William Ruto nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma thirikari ma mwaka wa 2024. Akĩaria thutha wa gwĩkĩra kĩrore watho ũcio thingira-inĩ wa Iregi, Ruto augĩte watho wendekithĩtie ekĩre watho ũyũ kĩrore gwĩkinyĩria tarĩki 30 mweri wa June o mwaka nĩguo thirikari ndĩkage mbeca cia mahũthĩro na gũthararia mĩbango hamwe na motungata ma thirikari. Oho President nĩ athĩte ministry ya kĩgĩna gũthondeka bajeti ya ministry na honge itiganĩte cia thirikari nĩguo kũnyihia mahũthĩro na gĩkĩro kĩa birioni 326 iria iratanyĩtwo kũnganio kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa 2024 ũrĩa arateanĩirie thutha wa mĩrũrũngano. Bamĩrĩ itiganĩte nĩ itarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa ikoretwo ikĩgerera makĩgeria gwetha ciana ciao iria ciorire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri thutha wao kwaga gũcoka mĩciĩ-inĩ yao thutha-inĩ ũcio. Ismail Kanyi wa ũkũrũ wa mĩaka 21 erĩkanĩte gũikio ngono nĩ maabitha a borithi mwena wa Gĩthũrai ũtukũ wa kerĩ na gũcoka kwaga rĩrĩ Alex Kanyi wa ũkũrũ wa mĩaka 20 kuma mwena wa Dandora atarĩ onekana thutha wa gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ arĩ hamwe na arata ake atano mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ aratũtarĩria, ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrutĩte mũkana wa kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri ICC rĩtabanĩrie ũthuthuria njũragano iria itabanĩtio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. My grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu hii yangu State House. And I mean it. Rĩu mũranjĩra atĩa inyuĩ? Mũranjĩra atĩa? Mũtitige kũmbotia. Where is my grandson? Zahara Wanjiru ahobanĩirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro na mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka aihũirwo nĩ maithori akĩenda kũheo ũteithio wa kũmenya kũrĩa gacũcũ gake karĩa koĩkaine ta Ismael Kamau wa mĩaka 21 arĩ. Thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a borithi ũtukũ wa kerĩ ga kiumia gĩkĩ mwena wa Githurai. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I miss that boy. Wewe ndio utakuwa, utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. Wanjiru augĩte igeria rĩake gwetha Kamau mathibitarĩ-inĩ, nyũmba-inĩ cia kũiga mĩĩrĩ na nginya ceceni-inĩ cia borithi rĩtirĩ rĩraciara matunda kuona guothe athiĩte arerwo gũtirĩ mũndũ ta ũcio ũkinyĩtio kũu. Rĩu akĩenda thirikari ĩmũrute kũrĩa ĩngĩkorwo yamũtwarire kuma ũtukũ ũcio. Ruo ta rũrũ rwa Wanjiru nĩruo rũgũmĩire bamĩrĩ ya Alex Kanyua ũkũrũ wa mĩaka 20 kuma itũra rĩa Canaan Dandora gũkũ Nairobi. Thutha wake kwaga gũcoka mũciĩ thutha wa kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ ũrĩa watabanirio mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ. Tulikuwa tunashindwa huyu mtoto kama alikufa tujue kwenye yako, kama ako jela tujue, juu tunasunguka bure na tujamuona na tujui ako wapi. Alitoka tu kwa nyumba vizuri, hakusema kwenye ameenda. Tuliambiwa na wengine ameenda maandamano, hatujui sasa ako wapi. Kanyaumire mũciĩ kwao mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ arĩ hamwe na arata ake atano magĩthiĩ kũnyita itemi mũrũrũngano-inĩ wa kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. No ĩndĩ ndaigana gũgacoka mũciĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ yake na kĩgirĩko kuona igeria rĩao kũmwetha mathibitarĩ-inĩ, mocarĩ-inĩ na nginya ceceni-inĩ cia borithi nĩrĩringĩte ihiga. Yeye peke yake ndiye hakurudi, hao wengine walirudi. Tukiwauliza Kanyi ako wapi, wanasema Kanyi alienda maandamano. Sasa tukaanza kutoka Tuesday, tukatoka kitu saa 4, tukaenda mochari, tukakuja huku Kenyatta. Hata hawa watu wa Kenyatta sasa hii ni wanajua ni mara ya tatu. Maya nĩ rĩrĩ kĩama kĩa mawakiri LSK kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũtugo wa maabitha a borithi kũng'ethanagĩra na arũrũngani matarĩ na uniform nĩguo kũhotithagia kũmakũrana na kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho rĩrĩa rĩothe magarara watho wĩra-inĩ wao. Because when you fully mask up and you're wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũcereire andũ arĩa magurarire ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta augĩte nĩ mekwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri ICC rĩthuthurie njũragano iria ikoretwo igĩtabanio nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We are going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people by a regime which is heartless, which calls its own citizens traitors, I mean, they're committing treasonous, what was it, treasonous acts. And we are yet to be told who are the financiers of this very organic youth movement, organic. Azimio rĩu ĩrenda mũtongoria wa bũrũri athane kũrũgamio kwa njũragano ici cia maabitha a borithi kuona mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũranĩra ihoto ciao na rũciũ rwao. This cannot continue. In a democracy, it cannot continue. And by the way, I want to ask William, is this a democracy or a military dictatorship? Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũhũra wa Gunya. Andũ matanyihĩire 10 nĩo mataramenyekana kũrĩa marĩ gũkinyanĩria na rĩu thutha wa kũnyitwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiaga na mbere ya kũregana na watho wa kĩgĩna. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ gĩkundi kĩa ambunge a mwaho wa Azimio arĩa morĩtie rũhonge rwa DCI kũheana ũhoro cararũkũ wa kũrĩa andũ aya marĩ na gĩtũmi kĩao kũnyitwo mĩgwate. Mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mateta ma andũ kũnyitwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna makoretwo makĩrekererio na thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ gũkorwo ĩtumĩirie ndeto ĩno. Na rĩu ũhoro nĩ ũrĩkĩtie kũhithũka atĩ gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 10 nĩo matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ, na gĩkundi kĩa mbunge ya Azimio hamwe na atongoria a ngwatanĩro ya mawakiri LSK nĩ magwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia DCI makĩenda kũmenya kũrĩa andũ aya marĩ na gĩtũmi kĩao kũnyitwo mĩgwate nĩ kĩrĩkũ. Many people have been abducted, including the son of the Attorney General, who was later released. No one has told us who abducted him, why he was abducted, and the circumstances. And if anyone thought that by doing that they can scare us, they can pull us together into being cheerleaders, we are not going to do it. Hamwe na marĩtwa marĩa maheanĩtwo marĩa matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ nĩ Kelvin Munare, Zadok Nyangare, Hilary Avugwi, Brian Zavi, Ian Ngoba, Dennis Kimani, Wangui wa Kinyua, Eric Kirima, Kelvin Kiruti na James Kinyua. Nao akenya angĩ arĩa maranyitĩtwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine no maracoka kũrekererio nĩ hamwe na Joshua Mokaya, Leslie Muturi ũrĩa nĩ mwana wa mũnene wa watho Justin Muturi, Gabriel Oguda, Ernest Nyerere, Wangila wa Bomba, Nadia Nthia na Shadrack Kiprono. We urge those who know of families that are missing, please give the names to the Law Society of Kenya, or please give the names to your local member of parliament. There's a squad out there that their job is to abduct staff belonging to members of parliament, especially those who voted no, those Gen Zs who organize peaceful demonstrations. So we are left with the question, if the DCI does not know where these people are, who knows where these people are? Nĩ gũkoretwo na ciũria nyingĩ iria cireyumĩria ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa borithi gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ methaĩte na njĩra ya kũmahitha, na rĩu mũnene wa borithi nĩ orĩtio gũtarĩria gĩtũmi gĩa gũkorwo atumĩirie ũrĩa maabitha a borithi marang'ethanĩire na arũrũngani. Many of you have witnessed police officers captured on camera executing Kenyans in cold blood. We have seen the styles of abduction actually being similar to terrorism. How do you have police officers hooded? And the question that we are asking the Inspector General, are these your police officers, are these Kenya Defence Forces, who are these, that we can raise concerns over the same? Rũhonge rwa gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ KNHCR hamwe na rũhonge rwa IPOA rĩu nĩ cithingatĩtwo gũtabania ũthuthuria wa naihenya wa nĩ atĩa kũrathiĩ nginya ciana cikahũrwo rithathi, na ningĩ wĩgiĩ tharĩkĩra ya maabitha borithi mwena wa Gĩthũrai gũkũ ambunge aya makĩheana mũkana wa gũtwara mateta mao igoti-inĩ rĩa ICC. We have seen pictures of children with more than 10 bullets. What would a child be able to do in taking over a state house or taking over parliament? The orders to do the Githurai massacre, we were not told who was so responsible for giving that order, the shoot to kill order. We need to know. We need Kenya National Commission on Human Rights, Chair Odede. We need IPOA to immediately move into the spaces where we've had militias being hired to stop protesters, and these families where children have been killed. We need to see them investigating. We want to tell them that we have a new constitution, we have a judiciary, and we still have the option of the ICC, because some of these crimes are crimes against humanity. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mĩtino ya mĩaki, ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu, Saa hii kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mugunda ndaigua ta ingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, onjoria na ahũri biacara mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩmathiĩte na mbere na gwĩcokanĩrĩria na gũtara hathara thutha wa biacara ciao kũborwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mũthĩ wa kerĩ na gatatũ kiumia gĩkĩ. Amwe ao nĩ onjoria makĩria ma 600 nyũmba-inĩ ya Sunbeam barabara-inĩ ya Mfangano arĩa maracakaya gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe ũrĩa ũrahĩrĩire kuo, amwe makĩaga na arĩa angĩ kũgurara. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria, mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩcokereirie mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Nĩ onjoria 600 arĩa mararĩ na biacara nyũmba-inĩ ya Sunbeam barabara-inĩ ya Mfangano macokanĩrĩire kũmanĩrĩria kumana na hathara nene ĩrĩa maratũngirio thutha wa biacara ciao gũtuĩka mũhu thutha wa nyũmba ĩno kũmundio mwaki. Jane Zawadi ũmwe wa onjoria aya oigĩte igeria rĩao rĩa kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa maboraga nduka ciao nĩ rĩaringire ihiga. Kila mtu anajua nani ako kwa building. Tukaanza kugonga milango kwa kila mtu, tunamwambia tokeni, moto iko ground floor, tokeni, moto iko ground floor. So wenye waliweza waliteremka, tukaendelea kupanda juu tukiita watu. Unfortunately kuna wenye tulikwama nao huko juu, tukaanza kutoka tukiruka from that side. Na tukiruka, unfortunately one of us alivunjika vibaya, alikimbizwa hospitali akaaga kwa njia. Na thutha wa gũbora na kũmundia mwaki nyũmba ĩno, onjoria amwe marerĩkana kũhĩra gũkũ. Yesterday wakatoa mwili moja ya one of us mwenye alikuwa amekwama, fundi alikuwa amekwama, and there are still bodies trapped inside. Na kitu inatuuma zaidi, we pleaded with them watu wache tutoke waibe, wakakataa. Amwe a onjoria arĩa magĩte na marutaga wĩra gũkũ nĩ Pantaleo Munai kuma bũrũri wa Tanzania, mũrũ wa nyina Mũciri Munai agĩtarĩria kĩgirĩko kĩao. Tuna hofu labda alikwama huku ndani kwa sababu tumeshamwangalia Kenyatta, tukamwangalia Mama Lucy, leo tumetuma timu nyingine imeenda huko nini, kuna huko nini City Mortuary, ndio wako huko sasa hivi wanajaribu kupambana, tujapata majibu yoyote. Ombi letu kwa serikali tulikuwa tunaomba kama wanaweza tusaidia na wale mbwa wa kunusa watujaribu kutuangalilia hapa ndani. Lakini tunajua yuko hapa ndani yangu toka. Onjoria aya moigĩte ona thengia wa hathara na ikuũ gũtirĩ ũteithio o wothe maiyũkĩtie. No rescue team came for us. Do we still have a government? Sisi ndo tuliwa vote. Onjoria angĩ maratara hathara nĩ ene nduka ĩno ya nguo njerũ barabara-inĩ ya Kimathi. Mbica ici cia CCTV cikĩonania ũrĩa ekinaĩ maragayanaga mĩthemba ĩtiganĩte ya nguo. Na thutha wa thikũ igĩrĩ cia hathara, mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩcokereirie onjoria na aikari makĩonania marakara nĩ njĩra ĩrĩa bũrũri ũgereire. Hapa hivi sahii kuna kuanga very busy, clients wanakuwa wengi, lakini sahii hakuna kazi, watu bado wamestuka, kuna tension yeah? So unapata hii mambo imekuwa mbaya. So I'm so much disappointed with this government. Actually, personally, I don't think I'll ever vote again. Maya magĩthiaga na mbere, endia a mask ũmũthĩ kahũa kao kauma keru. Tear gas ilipigwa jana, imechafua hewa mbaya sana. Kubaya sana, sasa mtu anachemua tu. Sasa hivi venye kuna tear gas huku bado inatu affect, inatusumbua kweli. Waambie waache mchezo. Tiga mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩcokereirie kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ, Nakuru oro ũndũ ũmwe na Kajiado kũrĩa kũrarĩ na ngahĩha. Na maandamano ya jana yalikuwa sio yale ya juzi, kwa sababu ya juzi yalikuwa ni mazuri, lakini ya jana iliingiliwa na tuseme ni waizi, kwa sababu walitusababisha mpaka tukafunga. Jeshi kusaidia na polisi kwa sababu ya usalama, mimi naona ni vizuri, sababu kulingana na venye tuliona siku ya Jumanne, wale askari walizidiwa na wale jamaa mpaka wakaingia parliament, ambapo Inaonekana kwamba usalama wa nchi ulikuwa katika hatarini. Thutha wa ikuũ, nguraro na wanangi mũnene wa indo, rĩu aikari na onjoria a Nairobi marĩ na wagagu atĩ mĩrũrũngano yahota gũcokereria. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Ikundi itiganĩte cia gĩithĩramu nĩ ithiĩte na mbere na gũkĩrĩra mĩario ya mũnini wa president ĩgĩmainie na kwendekithia mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji atige wĩra akĩmũkuruhania na kũgonderera wĩra-inĩ wake hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna. Ikundi ici ikũmithĩtie Rigathĩ rĩrĩ mũhũranĩri wa ũmwe wa ihoto cia ũmũndũ athiĩte igoti-inĩ akĩenda Rigathĩ athuthurio kumana na mĩario yake ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Nurdin Haji was trying to put up a team together to craft lies and propaganda and attribute the chaos that were in the country to leaders, I included, former President Uhuru Kenyatta and others. Nĩ mĩario ĩrĩa rĩu ĩtũmĩte mũnini wa president Rigathi Gachagua ekore haceke ikundi na atongoria a gĩithĩramu ikĩyumĩria na kũmũkĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ. We shall begin, Gĩkundi kĩa National Muslim Leaders Forum ndũmĩrĩri-inĩ yao nĩ gĩtũgĩrĩtie mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩyumĩria gũtetia thirikari kumana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa President Mũthia Mũthia arateanĩirie ĩndĩ marauga ateti nĩ maraunjuga rĩtana rĩrĩ na mĩario ĩtabatie. The intelligence network globally is one that is shrouded in secrecy. They are not supposed to declare what they do publicly. The deputy president is a member of the security team of the country. If the head of the intelligence service is not delivering, there is a structured constitutional system of removing him from the office. Katika hiyo nafasi pengine amelenga kwamba anaweza kuweka mtu wake. Sisi tunakemea vikali sana, nasemea tunakemea vikali huyu mtu anaitwa Rigiji. Namlef yũkĩrĩre mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa marauga nĩ ahiũhire kwerekeria mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgacerũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji mĩario ya kũmũkuruhania na kũgonderera wĩra-inĩ wake wa kũmenyithia thirikari ũgwati ũrĩa wacokire gũcũngĩrĩria ikuũ cia ayuthi ciikaro-inĩ cia mbunge ona kũndũ kũngĩ gũtiganĩte. It is very clear, and the president has admitted that these protests were caused by the anger of the people of Kenya and their refusal of Finance Bill 2024. I want to call on the National Intelligence Service not to take us back to the dark old days of the Nyayo era. I think they have now been humbled to where they are. I think the time has come for the deputy president to humble himself, also to know that whatever seeds or that is trying to sow now of disunity, it is definitely going not to work. Jifunzeni kusikiza sauti za wananchi, kwa sababu mwisho wa kwisha nyinyi munaongoza ama sisi wote uongozi wetu ni kwa mwananchi. Maya magĩthiaga na mbere mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Frederick Bikeri nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda kamĩtĩ ya NCIC na kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania EACC ithuthurie mĩario ya Rigathi ĩrĩa augĩte nĩ ya kũhũrithania ona ũcogeri. The deputy president sits at the National Security Council where the director general one Nurdin Haji sits. This is a matter that was supposed to have been dealt with in that committee. The deputy president has failed on that. Bikeri kũgerera wakiri wake Danstan Omari augĩte gũkuruhania Nurdin Haji na ũgonderu wĩra-inĩ wake nĩ kũmũhaka ndoro we na wabici yake. Everybody is aware that one Nurdin Haji was the director of public prosecution at the time the deputy president was arrested and was arraigned in court. The charge sheet was approved by one Nurdin Haji. Two, the charges again were withdrawn when one Nurdin Haji was still the director of public prosecution. So we read malice. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũnini wa president akuruhanĩtie Haji na kwaga gwĩkĩrĩra wĩra ũrĩa aheirwo ona kũbuta maabitha mohĩgĩrĩre wĩra-inĩ hatarĩ itũmi njiganu na ningĩ akĩrĩkana ndakoragwo bũrũri-inĩ maita maingĩ ũguo arĩ kuga kwaya president ndamũkĩrire riboti cia ũgwati ũrĩa warĩ mbere mĩrũrũngano ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ikuũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Rĩu tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na timu ya mũbira ya wa bũrũri wa magũrũ athaki matakĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 23 Emerging Stars nĩ ĩrambĩrĩirie mbĩtĩka cia COSAFA na njĩra njega thutha wa kũhota bũrũri wa Zambia na mbaũ 2-0 ngucanio-inĩ yao ya ũhingũri ĩrĩa ĩrathakirwo ũtukũ wa ira kĩharo-inĩ kĩa Nelson Mandela Bay bũrũri-inĩ wa South Africa. Mbaũ cia athaki Austin Odhiambo ndagĩka-inĩ ya 9 kũhĩtũkĩra penalty na Patrick